Turathi na mbere na kunyitanira nawe na tugacokia ngatho muno na muno tugacokeria ngatho andu othe aria mathiaga na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruri twihuragia sana na tutiguagwaga tondu ni tumenyete thiri umwe ati ona andu aria othe manakorwo makihingia maundu manene onao ni makoragwo na guoya no kiria mekaga utiganu na ithui ni kwaga magaga kurekereria guoya umatongorie reke ngwire mundu ucio wonaga na gikari kinene na nyumba nene na wira munene ari na akoragwo na guoya tawe ari na guoya tawe ari na guoya wa kuga atiriri ndahinguraga biacara gaka nuguka kugura weli wethaga muguri mbere ya kuiga biacara niki no akwirire ucio ni wira waku wa gwetha muguri ithe ti ucio ti wira wa Ngai nduthi uige nduka rehe andu akugura we wambagiriria na kwendia ona nduri uraiga gukarora gatiri hau dendi ndaiga nduke yo hakoragwo atiri andu mahitukagira no akwira andu ucio ni aku kuri mundu wanyu ugoka hau kugura ambiriria kuiga biacara Ngai ni ekurehe andu a kugura wira waku ni gwika Ngai agakuhingiria tiga kwambagiriria na iguru na maundu matari maku Ngai augire atiriri seek ye the kingdom of God the other shall be added atimo tari uthamaki wa iguru thie wike maundu macio mau mangi ni kuongererwo kongererwo andu acio manatonga andu acio manakinyaniria maundu manene ni kwaga magire kurekereria guoya umatongorie na twarikanira atiriri kiu unyitiriire muhu ucio unyitiriire muthango ucio unyitiriire kiu unyitiriire utendaga kurekia kirekererie Ngai wa muoyo akurathime ndungirekererio mtu wangu ukorwo unyitiriire rumena oguo kuri mundu uturaga nake unyitiriire wonaga ta angigutigania ugukua rekereria Ngai akurathime no tige gwitongoragia tondu mau mothe ndukuhota no alsas ukurwara na murimu wa cukari na kwambatira thakame. Good morning tuoka nigetha tukorwo tukiaririria maundu maingi muno maundu megie kuigithia tondu ndiramwirire no tugutonga mundu utarenda gutonga ni sawa ni atutige tutonge tondu ni cia Ngai na no egutuhe na riu mothe twina andu magwitwo Treasure Gardens Real Estate twina Joyfrey Ruiro na eha nigetha gutwira atiriri maundu mariku matuigeire mega na nigetha ciringi yo Ngai atuhete ikorwo igitherema. Ruiro, yes, good morning to you. Kwanyu kuhana atia gwitu ni kwega na no turagicokeria Ngai ngatho ata muthenya uyu munene muno wa igeranio na tondu o muturire-ini ni ukoragwo na igeranio nyingi kenyethithirie andu othe aria mareka igeranio muthenya mwega na muthenya wina uhotani ndukigwete cukuru ta ithatu kamera yo imbere yaku ri mere ritwa riaku no gwete cukuru ta ithatu na andu aria urenda kuwicithiria success thank you na benjethiririe uhotani cukuru witagwo Ithanje Primary School Kihoti Secondary School ona cukuru witagwo Gakima Primary School ndimere Ngai hamwe nao no nginya makihotane tondu nimeharĩirie cikure mwena wa Nyeri kuude kwa nyumite tondu ndai kwirite hau gabere yes tugacokia ngatho na Ngai amahotanire riu muthiri ni maundu mariku tuhaririirie kwina maundu maingi muno na ule gukwirite gukorete ati ni gukorwo kwina igeranio nyingi muturire-ini na ukururiaga withi niguo ta igeranio icio mareka o muturire ni ukoragwo na kigeranio kiaguo koguo uigithia kana kindu kiria uraiga umuthi nikio karia rucio koguo ngia kuhituka kigeranio kio umuthi rucio no wae ugeka atia ugathi na mbere koguo umuthi tumuigithitie twina maundu mega ma kuigithia mugunda witagwo Bustani Greens yes wala wiko ucio mugunda ucio wikuria mwena wa Nyahururu mugunda mwega wa kurima mboga bebe itunguru waru koguo ucio ni mugunda uria ugukorwo ukihota ukinyaniria nginya kioneki kiria icioneki ile for agendas cia thirikari na nigetha gutigakorwo kwina thina ungi wa irio kioneki giki kia irio yes koguo twikitie Kenya tukoragwo twina migunda minene muno no tutikoragwo tukihota kumihuthira koguo tukite twina idea kana model iria ikuhotithia andu othe aria makohota ku invest na ithui magina irio tamba unjiri atiriri Ruiro kwina kaundu kamwe ingienda waririe a Kenya tha ici a Kenya na tikwenda kwao ni matunyirwo muno by muno gugakiaga amwe kuri andu iguoya generally ona gutatunyanitwo no iguoya na kuri andu maguoyohirio ni undu wa gukorwo magitunywo na kuri andu matwikitio kombo wa uthini ni undu wa guoya tariria mundu haha umwire niki nigetha kunina guoya kuri andu mauga matingigura buroti kuri andu mauga ni mekuiyo kuri andu nginya meraga nindi mutumia murata wakwa muthuri wake mwirite ndangigura Kieya nginya Nairobi riu muthuri tumia thiri akigura kuri andu maguoyohagia mundu tamaririe kamera namba imwe mereka undu mwe ndio ndingiuga ni atiriri guoya ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩgũtongoria mũtũrĩre-inĩ waku tondu na Biblia ni gwetete guoya
kana fear not maita 365. Wow, fear not. Yes. Koguo o muthenya ni ukoragwo ukirwo tia gwika atia gwitigira. No undu uri ungi ndingenda gukwira ri atiriri. Anagikorwo wanatunyo kana wanagia na handu wa university leke ya gutuika no wa succeed kana ya gutherema ni undu wa gutunywo. Undu umwe ndingenda gukwira ni atiriri tumira mutaratara uria wagiriire na guoya ni gwika atia ni guthira. Tari ureke nguri atiriri niki gigutuma mundu igithie kwanyu ndakaetigire kwanyu guku kwanyu. Kindu kia mbere na kiria ndingenda gukwira ni ati mwiroreri undu umwe tukoragwo tugika twambaga gukorwo twikite due diligence ya migunda tukamenya mugunda ni genuine, tukamenya mugunda hari uri, tukamenya mwene nu, tukamenya nginya uri uratwenderia, tugeka search tugeka rita rimwe maita meri maita matatu na ndigetha tugakorwo twina proof mugunda ucio niki ni genuine. Undu ucio ungi tutikunengeraga mugunda tu twambaga gugutwara ukona mugunda hari uri wona mugunda ugacoka ugeka search yaku ukona kana iraringana na uria tukwirite nigetha ugathi na mbere na gwika ki ukahe mundu photocopy tukunengera photocopy kana namba ya mugunda kiria aku request na tukamwerethera nginya kuria gwika atia aguthie kana athie kuria rega kana kuria athie kuria gwenda tondu na maundu ni mahuthire riu tuingiraga online ugeka search na ugeka atia no kuona mugunda ucio kana genuine kana ti genuine. Maundu mau ni mamuteithirie ma online maundu mau matuteithĩtie muno tondu mahũthĩtie wĩra na nĩ macotanĩte time iria andu marahuthira. Koguo ona mundu no ekire search aria angĩenda at any given time. Wow, riu tugithie Booster and Green. Yes. Ati niki mureka undu mwe tureka ni kuhotithia mundu wothe nginya uria wi haria thi ahote kwigwatira gacunje gake ka mugunda karia ngita gake na ahote kurima tondu urimi niguo ukoragwo ugituhe bia iria nyingi guku Kenya na tugiaga gukorwo nikio neyo backbone yake ya economy so yotonga so tugiaga kurima tugikorwo twina ki tugikorwo twina twina revenue nyingi kana ya kuigana. Koguo twaneana mugunda kuria Boostani na mbeca thogora wa thi muno ati no uhote kugura nginya kahora ati ukigithia na 25,000 icio ingi ni ukuhota kuriha icio ingi cio ko citigare cio ko ni 99,000 minus 25,000 icio ingi urihe kahora within a period of maybe 6 months even 1 year. Twina plan njega muno kana twina schedule njega muno uri ungihota gwika atia kuigithia na njira iyo. Wow. Koguo cigatigara 75 cigatigara 75 only ukane iyo ngi ukariha kahora nginya ri no tukuhe twina plan ya nginya 1 year. Yes, up to 1 year. Wow. Tari uri process waneana 25 mugunda ni waku na no wambirie nginya kurima. Wow. Koguo no hote kuona the produce no hote nginya guciendia na ihote gukweka atia ukuhotithia nginya gwika atia guthi na mbere nginya kuria thiri ya gukorwo ya kugura migunda kuraihu niki undu umwe ndingiuga fata wa kugura mugunda na guti handu haraya mugunda ungigura tari for instance na kuria Nyahururu kundu kuu ti exploited migunda ni minene ni migunda miega koguo wagura mugunda haria kamuira andu acio mokite kana andu angi mokite already no wigwateira ki gicunje kia mugunda giaku no kugura na thogora mwega na ugukorwo wi mugunda muthaka muno. Tari no ngorie tiriri riu tondu wi mbeu njithi ndiragikuona urio munini waingiriire na ungira atia mbeu njithi kuri andu mbeu njithi tha ici mareciria uhoro wa uria meguthi kuriha hiking mathianga ko mathie camping na mundu ndari giake tiga iratu na nguo niki giatumire we mbeu njithi wiciria uhoro wa migunda. Undu umwe ndingiuga ni ati utonga wothe ukoragwo tiri-ini na reke njuge riria ndathomaga ndakoretwo ndina kioneki gia ugatuika mundu umwe wanaigithia tondu ndahothomete history ngiona andu aria manaigithia uria manatonga kana uria manakorwo na utonga munene na koguo ngiona the best way ya kuigithia ni kuigithia na tiri. Koguo uigithia ukinyingira na ukorwo wi thiini wakwa na koguo nikio ngoretwo ngithie na mbere uigithia-ini. Undu uria ungi ndingenda kwira mundu ucio uikarite uguo agiciria uhoro wa raha uhoro wa maundu maria mangi undu ni atiriri muthenya wa ruciu ni uroka
na muthenya ucio wa rucio okai kiuria ni atiriri kiria waigithitie muthenya wa irai kiha tandu kiu gatumika rucio mundu rajo ureyuria atiriri riu wangicira ti ndagitwira uhoro wa kuigithia nie ngiaga ciringi 500 muthenya nie ndi makanga nie ndi kuwa ndineagwo kibao by mwico by hwaini ndi na 200 nguigithia atia atiriri aikuonaga 500 muthenya umwe he mweri ina 15 wina 15 mundu ndariaga mbia ciothe ndiguo njokere uria ndawe kwirite hingo engi no ugayanie mbia icio maita meri kana maita matatu icio ni 5,000 igithia 5,000 o mweri thutha wa mwaka umwe ugakorwo wina 60,000 niguo 60,000 watigia mbia cigana netho uhote gukwenyitira ga float yatigaria 40,000 40,000 yes na hindi yo ona urari hariri urari ha 25 icio ingi no uthi wike kaundu kangi 60,000 ri ungikiri ha 25 ri ndwagitigarwo wona icio ingi na mutiramwetia ri ithe twarime nacio no warime nacio koguo na urimi ucio no uthie na mbere na kuri ha plot iyo wow thina wa youth gwitu niki udumwe wa youth ndikiuga thina uria ukoretwo wikuo ni peer pressure ukona ta ndu munatagu da succeed le ukogona ndigikate digi succeed undu uria ungi ni ndawa cia kurebia njohi fangi mundu kunyua indo ta icio indo icio itingiguteithia muturire-ini na koguo ucio ni thina munene muno wi youth-ini na no njurie andu matie kuingirania na maundu ta macio andu ni mathie nginya kanitha-ini muthenya ucio wa kiumia na kono ucio tu thie kanitha-ini heo kiugo na ni hatha uhote gutura muturire-ini tandu ndungenda guikara utai na kiugo kuri andu maugaga atiriri kuigithia kwa gwetwo mundu eciragia uhoro wa mwanake airetu no makiuga ni masire queen ni megukiheo ni masponsor na yakahika aga kunegererwo sponsor airetu no makoraga broti good thank you muno mutumia guga mutumia wothe kana muiretu nginya biblia ine niyo yugite athie akaigithia okele kiroko tene athie akamathe nigetha hote kuigithia ati mutumia muge niwe utumagira family yake mutumia akatha niwe utumagira family yake mafurana na akamethera nyumba uikaro nigetha maikare na rugari kiuria ni atiriri uri umwe wao wi umwe wao na thiri no kuigithia turathi na mbere na kwaraniria na Ruiru na niwe kuma Treasure Gardens Real Estate na turathi na mbere na kwaraniria maundu megie kuigithia na magagitwira mena Bustani Green kure mwena wa Nyahururu na ni kundu kwina itua banoru na aragikwira atiriri mbeu njithe muno ni makoretwo makirumbuyo na njira nene muno atiriri kuigithia tiri rucio rwaku ndugaconoka ati Green 99 maragwitia 25 ri icio ingiri urihe na mwaka umwe ndugugikorwo wigaite ona ndugukirima mugunda ucio ukorwo na umithio na ni njui wina ciuria nyingi muno ungienda gukorwo kiuria muno mbeu njithe mataro kuri Ruiru tondu ni urakiona na kino mbeu njithe mataro ko akwire na muno ugikorwo ukiuria maundu maria Treasure maragika tuhurire thimu kuhitukira na mbeo imaguru-ini ma TV yaku kana utwandikire SMS na nigetha tukorwo tugithie na mbere na guteithania na ndiramwirire no tugutonga mundu utegutonga ni uria atekwiyendera no Ngai arehete maundu mothe na nigetha tukorwo tugitonga riu ri turathi na mbere na kwirithiria arutwo othe maraka kigeranio muthenya wa umuthi twakiona mwena wa Mombatha igeranio ni ikuhinguragwo na tugukorwo twina Ndung'wa Mburu ni gukorwo agitutwara imwe kwa imwe tukimwiraga atiriri ati na mwena wa Mombatha igeranio ni ciahingurwo nditwakiona Amina akiriho makiri na Sisiri athiete gwika atia mwena ucio ndiuka ni moko aragithapia ni ciana ni undu wa jams kidogo kana niki agithi gwika to ni wogima wa mwiri nigetha igeranio tikakimarige otherwise uri areka no agikorwo akinyitira mwena uyu ungi wa health uri kwagirire na reke tukorwo tukunyitanira na Ndung'wa Mburu imwe kwa imwe no mbere da ya Ruiru kuringana nawe ri kigeranio giki kuma riria Matiang'i arehire maundu macio makunyitirira na kwaga uiciri wina mwihoko ati maundu mau no mekugacira rita riri kechuge maundu mau no makugacira na juge uici wa kigeranio ti mwega koguo kejuge twina mwihoko na Amina tondu already nionetio njira mundu gwitwo Matiang'i
na no nginya kirute wira uria kuringana uria kionereirio koguo reke njuge undu uria mwega ni ati kigeranio gikugacira kigeranio ni gikugacira ni wega kwaria uguo riu ri tukorwo tugicokereria thiini wa Treasure Gardens Real Estate kuria marathie na mbere na gutuhe brot maguta cia kurima kuria gwitu Nyahururu kuria kuri bururi wa maguta na uki o iria na uki na meha ni getha gukwira atiriri we no uhote ndukaneire ndakwira ona andu aria meihuragia muno makoragwo na guoya no kiria matekaga ni kureka guoya matongorie Ruiru. Yes. tucokerere o hanini maundu megie mugunda ucio wa Bustani Green. Mugunda ucio wa Bustani Greens tole gukurite ni mugunda mwega wa kurima kwina mai thitima barabara ni njega na ni kundu ungihota kuigithia nginya kuiga gukuria nyeki ngwicia no igwite maundu ma gukuria nyeki maundu kundu kuu ni kurahanika yes kundu kuu ni kurahanika uguo andu ni marakuria nginya nyeki iyo na makahota kumiendia na thogora muria mwega muno makiria koguo ukienda kuigithia igithia na Treasure Gardens igithia mugunda mwega to ucio nigetha urimi waku kinyane marihi marihi namo ngwire ni mabacirire muno makiria tondu no uigithie kwambiriria na 25 ucoke icungi urihe kahora na nigetha ukihota kwigwatira kanyamu kahinda ka mwaka umwe niguo na ndio ndio ka hena thimu imwe kana igire tafadhali mundu urenda kuriria uhoro wa mugunda tafadhali reke tukorwo tukioya thimu imwe kana igire ndio director witu Chamu kana ni oyete thimu igire kana ithatu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na riu no nyende kumenya atiriri thiini wa kwigwatira mugunda ucio ri mundu araheo taito gwa kahinda kahana atia title heagwo after mieri 3 niyo processing time na koguo wana warikia utuheaga mieri 3 wakorwo ina title kana hihi to wakunengera title ukekira transfer gutire no twikio guo kuringana uria tuke agree koguo immediately warikia ukona title yaku koguo andu matigetigire acha riu ri tuika twina ndumiriri igire kana ithatu turathi na mbere na kwaraniria na Ruiru na nigetha tukorwo tukiroreke ndore thimu yakwa na kuri andu maroria atiriri ni thengio muno mundu gwitwo Mase Muhiu gakiuga ni thengio Maihu ni thengio muno Ruiru ni undu wa gukorwo ukikionereria kia mbeu njithi aroria atiriri mwi mwena uriku no wega kana hihi maroria atiriri angioneka kureke ngoro ngithomera ungi ati andu meici oritako Kamau akiuga meici ni aingihire muno no ni thengio kuri mwanake ucio ni undu wa gukuhe andu mwihoko andu ni makuire ngoro ni undu wa kuragwo na kuragwo ngoro ni undu wa kuiywo thengio ni undu wa guka kumariukia na mundu ungi gakiuga Treasure Gardens ni mararuta wira mwega Ngai amarathime reke tukorwo tugicokereria no cio wori atiriri muonekaga atia no wega kiuria kiuria toketwe thimu hello Gitonga Oyo kwana atia mwana witu wega muno ni ukiririo wega iyo Ruiru kwenda kumwira atia ndienda kumwira atiriri Hello. Tiga gwithikiriria Gitonga horia TV nigetha twarie ndungithikiriria na ndungirona nawe na ukorwo tukieria horia TV riu ngukuragia atiri Hello. Oi Gitonga haya reke tuwe thimu o ingi ucio Gitonga na naigua instruction cia ndagitari hello Hey, turaria na kuma mwena uriku? Aria na Gerard. Kuma Machakos. Machakos ni kwega Gerard? Ni kwega biu. Yo Ruiru ndukimwire o kaundu. Ngomoragia atiriri. Murie. Ni 50 by 100 kana ni quarter kana ni eka. Ni agutwira. No ko ni eka 99. Okay. Sawa. Ikaro hau ni tukwirwo. Reka tuwe thimu ingi na nigetha turikiririe. Hello. We iko yo athie na kunake we hello nyuranjigua kuhana atia ni kwega ore uyu Ruiru ndamuria atiriri murie marahio migunda ikoragwo Nyahururu mwena uriku yegutwira ya thengio na ni hakuhi na barabara ya rami yegutwira thengio nugi
Rĩu rĩ Yes. ithe ndwakinyita ciũria Ndanyita ciũria. moja kwa moja. Thank you. Kwambĩrĩria na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũkũrĩtio tũngĩkorwo magĩtuona ha. Nyambe njuge tũkoragwo na ofici igĩrĩ. Ofici ĩmwe ĩ harĩa Nyĩrĩ, andũ etagwo Nyamachom Village. Hakuhĩ na Nyamachom Village. I&M Bank kũu igũrũ. Nyamachom Village. Yes. I&M Bank kũu igũrũ. Kũu igũrũ. Mathiĩ mone Treasure Garden. Mone Treasure Gardens. Hau nĩ magũthiĩ na mahote kũhudumiwa wega. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Ofici ĩngĩ ĩ haha Blessed House. Blessed House. Room number 111. Kũu nĩ kũrĩ una. Aha, direct opposite Garden City haha Nairobi. Direct opposite Garden City. Yes. Hau hekoragwo na borithi marakeria andũ bara. Yes. Makire. Moke nginya room namba cigana? Moke room number 111. 111. Nĩ magũtũkora kũrĩa. Nyũmba ĩyo ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Blessed House. Blessed House. Yes. Haya, kĩũria kĩngĩ. Mũgũnda ũyũ igana atĩa? Mĩgũnda ĩyo size yayo nĩ 50 by 100. Ĩyo kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩrĩa tũthimĩte na nĩgetha andũ mahote kwĩigithia kuma harĩa thĩ mathiĩ mambatĩrĩte. Yes. Rĩu rĩ direction nĩ kũu Nyahururu tondũ gwitũ nĩ kũnene. Thank you. Nyahururu wona wakinya Nyahururu town ũgũthiĩ torathiĩ kũndũ gwĩtagwo Lumuruti no ndũgũkinya Lumuruti. Area nĩ very developed. Marumanet. Yes, good. Ũkinye handũ hetagwo Gatũndia. Gatũndia. Wĩ Gatũndia ũgũikũrũka just 1.5 kilometer kuma barabara-inĩ ya rami. Kũrĩ mũndũ ndaiguorie kana hena rami. Koguo ona ũkiumĩrie irio ciaku no ciumĩrie na magũrũ. Wow, kiugo kĩa mũico Rũirũ. Thank you muno. Ũndũ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere na kũigithia tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na koguo ũngĩhota kũigithia rũciũ rwaku nĩ rũgakorwo rwĩ brighter gũkĩra ũmũthĩ. Na koguo ndũkagĩe na guoya ona hanini igithia tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mwega gũkĩra ũmũthĩ. Kũrĩ handũ ũtanatũra nĩ mũrĩ social media? Nĩ tũrĩ social media no tũkore our Facebook page Treasure Garden Real Estate. No hote guthii kuingira haria uhote kuona maundu maria tukoretwo tugika no ne namba na nayo ne namba no nginya ukihota gutuhurira na nigetha tukuhe direction ucio wina thina ya direction nigetha ukihota gutukinyira. Sawa. Facebook ni undu wa Rũirũ auga atiriri Facebook muthie Treasure Garden Real Estate wandike Treasure ni TR githunguri kiora Treasure Gardens Real Estate na nigetha muthie wone namba na nigetha muithie 99 shwari ucoke ugutura guku wakura ngugucemanagia na guku githuraia ngokiendia ki na hindi yo we waturaga guku no macuba wanyuaga. Good morning. Thank you. Ugie na muthenya mwega na Ngai akũrathime Rũirũ. Thank you so much. Na tumana Rũirũ na nĩ wakĩigua no ũkorwo ũkĩigithia ndũgakorwo wĩihũragie mtu wangu tika kwĩiraga no ũhote maũndũ manene ndũkanareke guoya gũtongoria ikaro hau ũguo Rũirũ ikara hau ka chini kidogo nĩ ngũkumagaria. Haya Rũirũ nĩ gũthiaga kwendia mĩgũnda no rĩu rĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũikare hau na Ngai nĩ akwendete mũno